Reverend Kefas, good morning. Good morning, Farodhi. Nĩ ndiĩ ndagwĩta kĩroko gĩkĩ. Nĩguo. Na ndĩramenya warahũkaga tene ũguo nĩ njũĩ ũgiuma mĩtambo-inĩ. Ĩĩ no gũthikĩ kwanja nyĩmbo icio wahũra nĩ nyĩmbo njega mũno. Wow, that's good. Ĩĩ. Ndagwĩta ũtwĩre ciugo igĩrĩ. Nĩguo. Tũcoke ũtũtware mbere-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Tondũ ngwĩciria ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa thaa ici ũtigarĩte harĩ Mũkenya. Nĩma nĩ mabarũthi. Kũrĩa nĩ tũrĩte na tũkanyua. Aha. Tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩguo. Ndoigire mũndũ ũngĩ akiuga ona nĩ ahoete rĩu nginya agakinya handũ akarigwo rĩu rĩ no ekũhoya rĩngĩ. Kwanja maandĩko matwĩ tũhoe tũtegũtigithĩria. Nĩguo nĩguo. Na tũbatiĩ kũnoga nĩ kũhoya. Banye bũrũri nĩ nyendaga gwĩka research mũno. Yes. Na ndĩrathikagĩrĩria prophecy yarutĩtwo nĩ archbishop ũmwe wa Catholic. Thĩinĩ wa 12th century. In fact ono mũndũ wothe angĩthiĩ na Google no one prophecy arutĩte. Mũndũ wetagwo Maraki. Ĩĩ. Arĩ archbishop wa kũndũ gwetagwo Armagh. Na in fact hĩndĩ nĩ kwarĩ 1139. Na agĩtarĩria na akiuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ kuma hĩndĩ ĩyo we ekuo rĩ. Na pope ũrĩa warĩ kuo rĩ. Gũtanakinya matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ. Ĩĩ. Nĩ gũgoka mapope 112. Nĩguo nĩguo. Na rĩu ũndũ wa kũmakania barũthi rĩ. Pope ũrĩa wĩ kuo thaa ici rĩ. No 112. Wow. Aha. Na arathaga na akagweta o pope ũrĩa agakorwo ahana. Na gũtirĩ pope ona ũmwe amicĩte o ũrĩa arathĩte. Na akuga atĩ gwakorwo kwĩ matukũ ma kũrigĩrĩria ũcio hĩndĩ ĩrĩa agakorwo agĩthamaka. Ehe. Kũmaanisha atĩrĩrĩ. Twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Nĩguo. Na nĩ ndaugire Saturday ngigua kwĩna kĩndũ gĩtagwo New World Order. Kũrenda gũkorwo na kanitha ũmwe thĩ ng'ima. Nĩguo. Ũnyitithanĩtie makanitha mothe na ndini ciothe. Noguo nĩguo kũhana barũthi. Ĩĩ. Ririkana 2020 rĩu tũraria June. Kwĩna mũcemanio wa ahunjia othe kana nĩ a ndini ĩrĩkũ macemanie nĩgetha magĩe na macaine gũkorwo na kanitha ũmwe tu. Maiguithanĩirie. Ĩĩ. Na ũmenye maandĩko maugĩte hĩndĩ ĩrĩa gũkahanĩka ũguo. No mũbinga Kristo agoka. No ũmenye ndangĩũka kanitha twĩ gũkũ. Nĩguo. No nginya kanitha twambe tuoywo. Koguo twĩ matukũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya mũno. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya mĩrimũ ĩno ĩroneka. Ĩronania twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Koguo nĩ wega mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria. Amenye ona tũkĩhoyaga tũkĩreganaga na mĩrimũ. Nĩguo. Nĩ wega kwĩhoera ngoro citũ. Nĩ tondũ karumbeta no kahuhwo. Ĩĩ. O ndagĩka o yothe. Na tũtingwenda tũtingĩenda mũndũ ona ũmwe atigwo. Ĩĩ. So gaka nĩ kahinda barũthi ga kwĩiguithania na Ngai. Angĩkorwo hena mũndũ anakorwo na ithako na Ngai. Ti kahinda ta gaka. Nĩguo. Gaka nĩ kahinda ka marigĩrĩrio. In fact barũthi mwaka oro ũyũ. Ĩĩ. Nĩguo kũraranchwo ũhoro wa nginya kwanja gwĩkĩrwo tũnyamũ guoko. Twĩtagwo tũ microchip. Na ũmenye maandĩko maugĩte matukũ ma kũrigĩrĩria. Ĩĩ. Idea ta ĩyo no ĩkahũthĩrĩka. Gwĩkĩra namba 666. So gaka nĩ kahinda andũ mabatiĩ kwarahũka. Nĩguo. Nĩgetha makorwo makĩhoya. Tondũ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Ĩĩ. Na ngwĩte atĩrĩrĩ barũthi. Thĩinĩ wa Samuel wa mbere. 12. Ĩĩ. Mũhari wa 23. Samuel augire atĩrĩrĩ. Yes. Angĩaga kũhoya angĩkorwo akĩhia. Koguo kwaga kũhoya nĩ kwĩhia. Na tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoya ona onokorwo andũ marahoya rĩngĩ ũkona ta mahoya ta mataracoka. Ĩhĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya. Yes. Thĩinĩ wa Mathayo 26 mũhari wa 41 rĩ. He kĩndũ kĩmwe Jesu erire arutwo ake arĩa atatũ athiĩte nao. Nĩguo. Makahoya handũ keheri-inĩ. Akĩmera mahoe matigatonye magerio-inĩ. Tondũ hĩndĩ ya twahoya. Mahoya nĩ matũteithagĩrĩria tũtigatonye magerio-inĩ. True. Na nĩ ha ũndũ ũmwe barũthi tũkĩhoya ngwenda kuga. Ũngĩandĩka rĩtwa prayers. Ũrĩinamanĩtie rĩ. Ĩmwe he ũndũ ĩrũgamĩrĩire. Ũngĩanjĩrĩria na P rĩ, kũronania mahoya, mahoya pleases God, nĩ makenagia Ngai. Ĩyo nĩyo P. Nao R rĩ, nĩ resist temptation. Resist temptation. Yes. Ũguo tuga P rĩ, nĩ pleases God. Mahoya nĩ makenagia Ngai. Nĩ Thimo 15 mũhari wa 8. Nao letwa letter R ĩronania atĩrĩrĩ, mahoya matũteithagia to resist temptation. Na nĩho tuga nĩ Mathayo 26 mũhari wa 41. Twoka A rĩ, nĩ assures God's presence. Assures God's presence. Nĩ thĩinĩ wa Psalms 145 verse 18. Mahoya nĩ matũmaga gũkorwo ho kwa Ngai kuonekane. Hĩndĩ ĩrĩa twahoya rĩ, Ngai nĩ onithanagia. Nayo letter Y, used to God. Used? Used to God. Ĩĩ, thĩinĩ wa, in fact, ũngĩthoma thĩinĩ wa First Timothy chapter number 2 verse number 8, maandĩko maugĩte tũkorwo tũkĩhoya hingo ciothe. Koguo mahoya nĩ matũmaga mũndũ athĩkĩre, nĩ njĩra ya gwathĩkĩra Ngai kana ya kwĩneana kwĩ Ngai na wathĩki. Used to God. So ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, letter E nĩ effective. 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 Ĩĩ, nĩ James 5, ĩĩ, mũhari wa 15 nginya 16, harĩa maandĩko maugĩte mahoya ma mũndũ mũthingu nĩ mekaga maũndũ manene. Nĩ effective. Nĩ mekaga maũndũ manene. Ĩyo nĩ letter E. Nayo letter R nĩ revelation of unsearchable things. Hĩndĩ ĩrĩa twahoya rĩ, he maũndũ mahithe tũmenyaga na twamũkagĩra. Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah 33 verse 3. So now nayo S, S nĩ kuga sanctification. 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 Thĩinĩ wa First Timothy chapter number 4 verse 4 to 5. In fact, verse number 5 ruga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twahoya nĩ tũtheragia indo. So mahoya nĩ matheragia indo. Na gũtheria, sanctification, it is to set apart. Nĩ mamũranagia indo imwe. So nĩkĩo baruthi ndona nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũcũthĩrie rĩtwa rĩu prayer. Na nĩ tandũ mũndũ ũtananyita tũkĩhoya rĩ, tuga letter P ĩrauga mahoya pleases God, nĩ makenagia Ngai. Letter R, matũteithagia to resist temptation. Letter A, assures God's presence. Nayo letter Y, used to God. Matũmaga twĩneana njĩra ya gwathĩka kwĩ Ngai. Letter E, nĩ nĩ makorwo me effective, makorwo mena hinya. Letter R nĩ revelation of unsearchable things. Tũgĩa na ũguũrio nginya gĩkeno, maũndũ maingĩ mũno. Nayo S, sanctification of his creation. Noguo nĩguo ngwenda ũmũthĩ baruthi mũndũ wothe ũrathikĩrĩria anyite. Wow, Reverend Kefas. Yes, baruthi. Nĩ twacokereria. Nĩguo. Nĩgetha tũtware mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, na hihi angĩkorwo he kaũndũ ũkwenda kuongerera tũtanaingĩra mahoya-inĩ. Nĩ wega baruthi, nĩ ngwenda kũmenyithia mũndũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aiguĩte mahoya maitũ. Koguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria na menya Ngai nĩ aiguĩte mahoya, reke tũthiĩ na mbere kũhoya, na Ngai nĩ egũtũrutĩria mũrimũ. Amen. Koguo nĩ wega andũ magĩe na hinya, ona tũkahoya mamenye ũguo. No ndina ũguo atĩ nĩgetha tũtige kũhoya. Nĩ tondũ o ũrĩa tũrahoya noguo virus irathiĩ na mbere ĩthirĩte hinya, na ũkĩrora nginya noguo ĩrathiĩ na mbere ĩkĩgitagĩra nginya bũrũri witũ wa Kenya. Ndaigua ũkĩgweta nginya ũrĩa itarĩ kũhana. Rora Kenya ũrĩa Ngai atwendete mũno. Ngũririkana ona ira CS nĩ aroigire ikuũ no, I mean, cases no iria twĩ nacio gũtirĩ ciongererekete. By the way, No, no. ndĩraririkana ndĩramũthikĩrĩirie wega mũno. No ũndũ arangenire aroigire ti ihinda rĩa kwamba gũ celebrate, Yes. no nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kũhoya Nĩguo. ona kũiga mwĩhoko witũ harĩ Ngai. Nĩma. Tũkĩhoya bũrũri njuge atĩrĩrĩ. Yes. Thĩinĩ wa Luka 21 rĩ, mũhari wa 28 rĩ, Nĩguo. Jesu augire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkona maũndũ maya mothe moneka rĩ, Yes. mũgatira mothiũ manyu na igũrũ, ona mĩtwe yanyu na igũrũ, Nĩguo. tondũ kuguũranĩrio kwanyu kana kũiyĩrwo kwanyu nĩ gũkuhĩrĩirie. Na ithuĩ koguo twĩna kahinda kau ga gũtira maitho maitũ na igũrũ, nĩgetha tũhoe, Yes. twĩtĩkĩrie kwĩna ũndũ Ngai egwĩka, tondũ kanitha twĩna hinya. Nĩguo. Na no kabũrũthi andũ othe mamenye kanitha twĩna hinya wa gũ control situation ciothe na mahoya. Yes. Tũrũmĩrĩre ũrĩa thirikari ĩrauga, no kanitha tũrũgame ithenya-inĩ ritũ, nĩ tondũ kanitha ti hinge. Nĩguo. Nĩ nyũmba hinge, tondũ kanitha ti nyũmba. Yes. Kanitha nĩ ithuĩ, na nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũhoya kũrĩ mũndũ arĩ tũhoe Ngai aringe ciama. Amen. Na nĩguo kwagĩra. Yes. Rekei tũhoe. Mwathani, we tũgwĩtaga ũgatũthikĩrĩria na ũgatũigua, tũgagũkaĩra ũgoka, ũgatũgiria maithori, ũgatũhotanĩra na ũgeka maũndũ manene. Nĩ ma twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ twetereire karumbeta gaku nĩgetha kahuhwo, nĩgetha tũthiĩ tũgũtũnge rĩera-inĩ, tũtũre tũkenaga nginya tene na tene. No Mwathani, hena ũndũ ũmwe tũrahoya, atĩ kwĩna ngoro nyingĩ itarĩ irakũmenya, kwĩna ngoro nyingĩ itarĩ iragwĩtĩkĩra. Mwathani, nĩ tũrahoya karumbeta gaku gatanahuhwo rĩ, reke ũhonokie atumia, reke ũhonokie athuri, Mwathani, reke ũhonokie anake, reke ũhonokie ciana, nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani, nĩ tũramenya nĩ ũreka maũndũ manene, nĩ tũramenya, Mũthamaki, nĩ ũracenjia nginya ũrĩa maũndũ mahana. Ũtũrĩte Mũthamaki wa thayaci, tũngĩkahoya tũtikagwa magĩrĩ-inĩ. Mwathani, hena ũndũ ũmwe tũrakũhoya, tũrũgamie twĩ ta kanitha matukũ maya ma kũrigĩrĩria, tũtikore njĩra-inĩ ciaku, Mwathani, tũtikore maandĩko-inĩ maku. Mwathani, tũrũgame na maandĩko maku, tũrũgame na uge waku, tũrũgame na ũrĩa ugĩte, tondũ we ndũrĩ wacenjia. Kiugo gĩaku nĩ ma, na mayario nĩ ĩkũraga andũ. Mwathani, arahũra atumia mahunjĩrie andũ, arahũra anake mahunjĩrie andũ. Mwathani, hena ũndũ ũmwe tũratangatha, atĩ bũrũri ũyũ witũ gayism ndĩngĩthamaka, lesbianism ndĩngĩthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona mothe manarutwo nĩgetha matũme andũ maingĩrĩre thĩinĩ wa maũndũ macio moru, tũrũgama mwanya-inĩ, Mwathani, na twatangatha atumia matikuohwo nĩ lesbianism, Mwathani, ona athuri matikuohwo nĩ gayism. Baba, twatangatha nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmenyekana. Hena ũndũ ũmwe tũrahoya, Mwathani, atĩ wendo wa kĩambĩrĩria ndũgũthira, wendo wa andũ aingĩ ndũkũgĩa heho matukũ maya, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa, hena ũndũ ũmwe tũratangatha, gĩkuũ ndũrĩ na kanya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gĩkuũ ndũrĩ na kanya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndũkũraga anene aitũ, ndũkũraga magavana maitũ, ndũkũraga andũ a bamĩrĩ, ndũkũraga anake, ndũkũraga atumia, ndũkũraga ciana. Gĩkuũ nĩ twakũrega, gĩkuũ nĩ twakũrega, gĩkuũ nĩ twakũrega. We ndũrĩ witũ, we ndũrĩ igai ritũ, wĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Nĩ twagũkũma, nĩ twagũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, twatangatha coronavirus nĩ ĩgũthira, nĩ ĩgũthira. Mwathani, ndĩgũtũragĩra andũ arĩa me mũrĩmo, ndĩgũtũragĩra andũ arĩa me gũkũ, ndĩgũtũragĩra, Mũthamaki, andũ mathomete. Twaria, Mũthamaki, ũgitĩri waku, twaria ũgitĩri waku, Mwathani, twaria ũgitĩri waku. Mwathani, hena ũndũ ũmwe tũrahoya mũthenya ũmũthĩ, aiko hena mĩrango twĩkorwo tũhingũrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. meciria maitũ, thĩinĩ wa mĩrĩrie itũ mwathani, nĩ twahinga mĩrango ĩyo. Angĩkorwo hena handũ ngona ngũmarona kanya, nĩ twakanja maũndũ macio mothe, nĩ twaregana na ũndũ ũcio mwathani. We womba Adamu rĩ, wamwĩrire nĩ wamũhe hinya na wathani, nĩgetha mwathani agitĩre mũgũnda ũrĩa wamũhete. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte twĩ ta ma ambassadors, nĩgetha mwathani tũkorwo gũkũ twĩ cumbĩ wa thĩ, nĩgetha tũgitĩre kũndũ gũkũ. Twaria bũrũri wa Kenya nĩ ũracenjia kuma mũtongoria witũ mwathani nĩ ũramũgitĩra, mũnini wake mwathani nĩ ũramũgitĩra, ona arĩa angĩ mũthamaki maciĩ ciothe nĩ ũramagitĩra, magavana mothe. Mahinda maya kwĩna kĩrĩro, mahinda maya kwĩna mũrimũ, mahinda maya nginya kwĩna kabio mwathani nĩ ũragitĩra andũ othe. Jehova, tũtingĩriganĩrwo nĩ mandagĩtarĩ mararuta wĩra wa bata, we nĩ ũheanaga ũgĩ, mahe ũgĩ nao onao magitĩre mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani. Ona arĩa othe marwarĩte, tha ciaku rĩ nĩ njigũ, tha ciaku rĩ mwathani irĩ oho, reke imahutie, reke imakinyĩrĩre, reke imakinyĩrĩre mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gwĩko kwĩna mahinya ma ngoma, gwĩko kwĩna nomborio cia mũcukani, gwĩko kwĩna magongona mahandĩtwo marenda kwĩgũcithia thĩinĩ wa thĩ mwathani, twakiria mĩbango yothe ya ngoma caitendere na kanya na mahinya maku mothe, na mahinya mothe ma masonic, ma Illuminati mwathani, ma masatanist, twatanga mathirie mabatige na kanya. As long as kanitha twĩkuo rĩ, twatangatha ũgitĩri waku mwathani. Hingo ciothe andũ marathiĩ barabara rĩ, tũregana na mĩtino yothe ya barabara, kũndũ guothe kwanekĩrwo arama cia ngoma barabara rĩ, nĩ twacimunyũra. Mwathani, twarie hinya wa thakame, twarie hinya wa thakame thĩinĩ wa mĩciĩ, hinya wa thakame mawĩra-inĩ, hinya wa thakame igũrũ rĩa athuri, hinya wa thakame ciana-inĩ citũ, hinya wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani. Tũtirĩ tũkũhoya ũkaga gũtũigua, tũtirĩ tũgwĩta ũkaga gũtũthikĩrĩria, tũgwĩtaga na ũgatũthikĩrĩria, tũgwĩtaga na ũgatũigua, tũgwĩtaga na ũkaringa ciama mwathani. Ringa ciama rĩngĩ, ĩka ũndũ rĩngĩ mwathani, ĩka ũndũ rĩngĩ mwathani. Cokanĩrĩria andũ aku mwathani, reke twarie na mũgambo ũmwe. Hena ũndũ ũmwe tũrahoya, tũhe ũrũmwe ta ũyũ twĩnaguo mwathani, atĩ ona mũrimũ ũyũ wathira rĩ, awa tũgũkorwo na ũrũmwe. Reke ũũ tũrakũhoya, ona mũrimũ ũyũ wathira rĩ, Jehova, tũtigakorwo tũkũhoyaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna, no tũthiĩ na mbere kũgwatanĩra na tũthiĩ na mbere na gũkũhoya na gũgwĩka, nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Jehova, nĩ tuona andũ marathikĩrĩria, angĩ morĩtwo nĩ hinya, angĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko, angĩ matirĩ na mbeca, angĩ mũthamaki matirĩ nginya na biacara cia kũruta, no nĩ mahingĩte nginya mawĩra mao. Na tondũ we nĩ ũteithio witũ rĩ, na tondũ we nĩwe kĩrĩgĩro gitũ rĩ, mwathani, maririkane, maririkane mwathani. Ririkana mĩciĩ ĩyo, ririkana atumia acio na athuri a mwathani, ririkana nginya ciana ici mũthamaki ciĩ mĩciĩ, cigitĩre igũrĩ mũrimũ ũyũ, cigitĩre igũrĩ mũrimũ ũyũ mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragwĩtĩkĩria magegania maku, nĩ tũragwĩtĩkĩria ũhoti waku mwathani. Nĩ tũretĩkia baba ona hunjia nĩ ũramarũgamia, nĩ ũramarũgamia thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Ona arĩa matarĩ makũmenyera nĩ ũramacokia makũmenya mwathani. Aithiriti nĩ ũramacokia thĩinĩ wa ugo waku mwathani. Ona nabii nĩ ũrathiĩ na mbere kũmahanda. Andũ othe metĩtwo thĩinĩ wa itengo itiganĩte, kana nĩ thirikari-inĩ, kana nĩ makanitha-inĩ, kana nĩ mĩciĩ-inĩ mwathani, othe nĩ twamaririkana. Twatangana guoko gwaku kuonekane, twatangatha ũhoti waku wonekane, ona magegania maku Jehova. Kuma mũthenya ũmũthĩ, reke wĩgocithie, reke wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ wĩkaga mwathani. Nĩ ũgetha andũ makĩgoca FM baba, ĩkoretwo ĩrĩ kĩrathimo ona thĩinĩ wa matũũra, ona thĩinĩ wa bũrũri. Jehova, kuma mũnene ũrĩa mũnene baba, mũririkane madirector othe baba, maririkane manjĩra ciothe, maririkane mwathani, ona tangathi othe maririkane, magitĩre mahinda maya, mamenyerere, thiĩ na mbere kũmĩtheremia, thiĩ na mbere kũmĩtheremia mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uge waku no ũgũkinyĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, uge waku no ũgũkinyanĩra mwathani. We nĩ ũtũmĩte ngoro nyingĩ icenjie. Kwĩna andũ mahonokeire mĩtambo-inĩ ĩno, kwĩna andũ mwathani matũnganĩte nawe kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩ ya kĩrathimo. Twarie rotherema mwathani, twarie rotherema mwathani, twarie mĩtambo yao ĩthiĩ na mbere gũtherema na ĩtuĩke nginya kĩria makĩria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa nĩ Ngatho tondũ mũthamaki nĩ wĩiguĩte, nĩ wahingia na nĩ weka. Na twatangatha baba, tĩri ũyũ wa Kenya tũkũnyua thakame rĩngĩ, tĩri ũyũ wa Kenya tũgũitangĩka thakame rĩngĩ. Mwathani, twatangatha baba, kuma ũmũthĩ andũ matikũraga na mĩciĩ. Wendo nĩ ũgũcoka mĩciĩ, mwathani. Wendo nĩ ũgũcoka mĩciĩ, mwathani. Andũ matigũtemana baba, andũ matigwĩkana maũndũ moru. Reke we thayũ, mũnene wa thayũ, we thayũ witũ, mwathani, wonanie thayũ ũcio kũndũ guothe, tondũ mũthamaki nĩ tũkũĩ na nĩ tũgwĩtaga na nĩ wĩiguĩte na nĩ waigua. Tũgũcokeria ngatho tondũ ũrĩa weka na ũgũthiĩ na mbere gwĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Thengi mũno makĩria, Reverend Kefas. Nĩguo. Na nĩ ihoya rĩaiguo. Nĩma. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũiguĩra tha bũrũri ũyũ na atũiguĩre tha ona ithuĩ. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũngĩenda gũkũnyita, na ndĩronire ona nĩ ũrakĩhunjia kũrĩa Facebook. Nĩguo. Ngwĩciria no ũtũtarĩrie ũrĩa mũndũ angĩhota ona gũkĩigua ihunjio icio na ũrĩa angĩgũkinyĩra. By the way, nĩ mabũrũri tũkorwo tũkĩruta o mũthenya o mũthenya kuma 3:30 ũtukũ, Monday nginya Saturday. Tũreruta igũrũ rĩgũcoka kwa mwathani, na ta ũmũthĩ maũndũ macio ndagũtarĩria, mao morathi macio mothe nĩ tũkũmatarĩria thaa 3. Na mũndũ ũngĩenda rĩngĩ kũnũmĩrĩra, no nũmwĩre kũrĩa thĩinĩ wa page yakwa ya Reverend Kevas Kaikaranja, ũigue mahunjio macio mothe, kana ũnyandĩkĩre message kũrĩ namba ĩno, 0726 511 792, 0726 511.